Atumia atongoria ngwatanĩro ya maendeleo ya wanawake kaunti-inĩ ya Murang'a no mathiĩte na mbere kũgathĩrĩria President Mũthure Ndagĩtarĩ William Ruto, makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ nĩakahĩmbĩria ũtongoria wa atumia na gĩkĩro kĩnene. Makĩaria na andĩki a mohoro matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Oluse Nyambura, atongoria aya morĩtie Ruto akinyanĩrie kĩĩranĩro gĩake kũrĩ atumia gĩa kũmathukĩra gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa mawĩra thirikari-inĩ. Cotainĩ ĩyo nĩerĩire atumia atĩ nĩekũmahe nuthu ya itĩ iria ciheanagwo cia ministers, na nuthu 50% ya nuthu ĩyo nĩ atumia ta 10 kana 11. Koguo kuma kũrĩ president witũ Honorable Dr. William Samoei Ruto nĩtũretĩkia na tũkehoka na tũgeterera na njĩra nene mũno atumia acio 10 kũguũrĩria atumia acio 10 cabinet-inĩ yake. Na nĩtuonete atĩ nomination list ndĩrĩ ĩrakiuma, no nĩtũrehoka thĩinĩ wa nomination list ĩyo wĩigananu na waragania nĩ mũkinyanĩru. Nĩkwagĩrĩire na gũkorwo na positions ya PWDs, those are the disabled people, tũgĩe na representative, nĩ kũrĩ wana youth, nĩ kũrĩ marginalized, nĩ kũrĩ atumia ona athuri. Mwena-inĩ wake mwandĩki wao nake arahinyĩrĩria thirikari cia kaunti kũhĩmbĩria watho wa wĩiganania gwakinya nĩ ũheani wa mawĩra, gũkũ makĩũrio na arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA matikanariganĩre. So nĩtũrehoka na nĩtũretĩkia atĩ waragania nĩgũkorwo ũrĩ kuo kuma harĩ igũrũ ona nginya thĩ gũkũ gwitũ county. Nĩtũrakĩhoya andũ arĩa megũgĩũka nominated rĩ, tũkũruta wĩra tũrĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa county level na nĩtũkũhota kũrũgamĩrĩra aikari aitũ a gũkũ macinani gwitũ na nĩgetha ma feel the national cake. Na nĩtũra-congratulate His Excellency Dr. Irungu Kang'ata nĩ ũndũ wa gũthurwo as the governor, na nĩtũramũkũngũiya na atumia nĩtũkũrutithania nake wĩra, no tũrenda tũmwĩhoe na gĩtĩo kĩnene. Ta atumia nĩtũrenda ona ithuĩ thĩinĩ wa cabinet yake ĩkorwo tũrũgamĩrĩirwo ta atumia a maendeleo na atumia othe a Murang'a. Atumia aya oho maugĩte nĩmetereire kĩgĩna gĩa kwarahũra biacara cia ciringi birioni 50 gĩkorwo gĩkĩigwo keheri-inĩ, kuona nĩgĩgũteithia gũkĩria Kenya gĩkĩro gĩa thĩ. Koguo tũragĩeterera atĩ ehĩtithio mũthenya wa kerĩ, thikũ igana rĩmwe rĩtathirĩte nĩtũkuona Hustler Fund yarehwo. Na yoka nĩathire na mbere na akĩrĩra atumia a Kenya atĩ 50% of the Hustler Fund, mbeca gĩthimi kĩa 50 asilimia nĩgĩkaheo atumia a Kenya na nĩgetha meteithie kĩbiacara. Koguo no gũkĩmwendithĩria ũtongoria mwega na kũmũririkania atĩ atumia a Kenya nĩtũkenete mũno, nĩtwamũnyitire mbaru na rĩu nĩtwetereire kuona maumĩrĩra ma ciĩranĩro icio erĩire atumia. Maya mokĩte orĩrĩ President Mũthure William Ruto atanyĩtwo gũkehĩtithio mũthĩ wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.